gatheti. Thaisho gune tha mwagatigaria ndagika 27 umuthi ni muthenya wa kana ni mweri 22 mweri-ini wa gatano na tukimulika maria me gatheti-ini rucini ruru. Ndina gatheti ithatu na ngwambiria na korwo ni mariku mahetwo rituka tathini ka mbere ka gatheti ciothe ithatu. Gatheti ya Daily Nation, gatheti no raiga how spying deal spread Rutomen. Gatheti ni ratariria uria kwari na muvango wa uguri wa mashini ya guthigana muingi. Mashini ino yendaga kugurwo nigetha gakorwo ikirumirira muingi kamenya maundu mari uroiga na thimu yaku. Ino no mashini iguikorwo kana hiyo na ni agurirwo mashini ya kurora maundu mari andu mareka hindi ria me mitambo-ini ino ya ukinyaniria. Mashini ino ni yaguragwo hindi ya mashini ino yaguragwo ni gwacokire gugethwo mutumia witagwo Wacukane gutaria ndeto icio ciothe akiheo wira uyu nake agithie kuria America akiheana wira wa mashini ino guthondekwo tondu yendaga guthondekwo iri mashini special no ne kuratuika ni gwacokire kugia ngucanio na kandarathi igitiganirio na agicoka guthie hathara. Maundu maya mothe ni mathiete igoti-ini na guku igoti-ini niguo riu turahota kuhithuranirio ndeto ici ciothe na haha tukahota oho kumenya ngucanio ikoretwo na andu aria mena uge kuria thingira-ini wa iregi. Nego kanigetha gutariria maundu turia maragitario ni gatheti ya Daily Nation, gatheti ya The Standard, gatheti no rego horo wa Fumbling Mudavadi, gatheti no rega uyu ni minister uramenya wega maundu kana wira wake ubatie gukorwo hana atia ni minister uratavatava na gatheti no rego ni undu wa maundu maria makoretwo magikika kuria Tanzania guku Tanzania andu aria marathiite a Kenya amwe ni a Kenya gweka gitio ni maracokire gwikwo maundu matari magitio muno tondu ni marahingiirwo iharo-ini cia ndege na angi maracoka mara kirondege ini maracokio o guku bururi no tha icio guna tukiaria Boniface Mwangi no anyititwo na ndaramenyekana wega kuria ari kuria bururi-ini wa Tanzania. No minister wa maundu ma nanja wa bururi wa Kenya Musalia Mudavadi ona kwina maundu maya mothe ndarenda kumenya maundu maria Kenya maragereirio ona ndarenda kumenya Mwangi kana ni ekunyitwo kana ndekuhingirwo we aroiga ati nie maundu maria ndiraiguire Samia Suluhu president wa Tanzania akigweta maundu macio nimo magereire na koiga a Kenya ni mutugo magite a Kenya ati ni matuturukite muno koguo ati riu maundu macio marerwo kuria Tanzania maundu macio ni mama nakio a Kenya mena mathuguta ni undu wa minister wa maundu ma nanja. Gatheti ya People Daily, gatheti ino rega certificate fraudsters set to repay 460 million. Gatheti ino rega ni kuria andu mandikitwo mawira no kwarorwo andu aya mandikitwo mawira makihuthira maratathi ma maheni. Andu aya riu ni makoretwo magithuthurio na ni megucoka gutuika ni mekubutwo mawira tondu makiandikitwo mena maratathi ma maheni. No andu aya to kubutwo mekubutwo mawira andu aya mahota kuhanyukio ona ni kuratuika mahota gukorwo makirwo macokie mbeca ciothe mana korwo makiamukira ta mishara. Nikio gatheti iro raiga maturaneirwo mahota gukorwo magicokia makiria ma milioni 460 macio na omega gatheti-ini rucini rwa muthi na no twambiririe na gatheti ino ya Daily Nation. Riu ngucanio cia igoti gatheti ino raiga ati ni ihithuranitie ngucanio na ngarari cia andu aria meuge muno kuria thingira-ini wa iregi na hana turamenya uria thirikari ya Kenya yahanyukite gwetha mutambo wa guthigana Kenya nigetha Kenya maundu maria mothe mareka magacoka gutuika ati ni maramenyeka ni thirikari. Muhuri wa biashara witagwo Mira Wacukane athitangite andu anene thirikari-ini akienda kurihwo hathara igi uguri wa mashini ino ndakorwo ndagweta mashini ya guthigana muingi. Wacuka ni mu Kenya no ikaraga kuria Canada ni araiga ati gatagati ka November 10 2023 na Julai 21 2024 ati ni ari na miario mirikiru na afithana ni age thirikari na haha mware maragwetwo ni hamwe na Eric Ng'eno uria wandikaga speech ya president. Wacuka igoti-ini ni aroiga ati Ng'eno ni amwirite president William Ruto ni ari na bata muhiu na mashini ya kuroboia maundu ma ukinyaniria na mashini ino noyo ya rutaga kana noyo bati gukorwo ikiruta wira wa uthigani wa muingi hindi ino president enda kugura mashini ino ni hindi iria maundu ma ukinyaniria thirikari ni monekaga matari mega na ningi ni hindi iria bica yake na kirugamo giake yonekaga ni thiete na mbe na gucabicuka nikio mashini ino yendagwo nigetha Kenya maundu maria mothe marerwo either thimu-ini kana nenda-ini magacoka gutuika ni maramenyeka. Angi Wacuka athitangite ni hamwe na munene wa utungata wa muingi Felix Kosgei undu na PS wa Treasury witagwo Chris Kipto o hamwe na muhuri wa biashara ni muruna wakwe wa President William Ruto witagwo Jesaini. Wacuka ni ari na kambuni witagwo Jipe Inc. Ino kambuni ni ethitangite andu aya ndagweta anene ni undu ni marugite kandarathi na koiga murogo uyu wa kandarathi giki ni kiundu kimutwarite hathara nene. Riu ni arenda ariho ciringi milioni 119 na icio ni mbeca iria ahuthirite maundu-ini megi down payment ati ni arite down payment mashini ino thondekwo kuria America na no aroiga acokerio ni ningi hathara ya ciringi milioni 170. Wacuka
Nĩ aratarĩria na koiga erirwo agũre macini ĩno ya gũthigana andũ na gũthigana mũingĩ wa Kenya atĩ tondũ yarĩ na maũndũ special nake nĩ athire kũmĩthondekithia. Ĩno ti macini ĩngĩathire ĩgũrwo, yenda gwĩkwo na maũndũ matakoragwo na macini ici kawaida, koguo athiĩte kũmĩthondekithia kũrĩa Amerika na akĩmĩthondekithia Amerika nĩgetha ĩkorwo nĩ gũthondekwo no arĩhĩte down payment. No macini ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũthondekwo, thirikari nĩ kũratuĩka nĩ yacokire kũrũga ũgũri ũyũ, kana hihi macini ĩno ĩgĩcoka kũgũrwo kũndũ kũngĩ na wacuka agĩtigwo na macini yake oro ũguo. No ririkane hĩndĩ ĩno nĩ agĩthiĩ hathara tondũ nĩ arĩkĩtie kũrĩha down payment kũrĩa Amerika. Wacuka nĩ acokire gũthitangwo nĩ kambuni ĩrĩa ahete wĩra na akĩrwo arĩhe athondekia macini ĩno mbeca iria ciothe mahũthĩrĩte gũthondeka macini. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩatũmire Wacuka athiĩ hathara, ũndũ akinyire nginya kwendia nyũmba yake ĩrĩa aikaraga, na nĩkĩo nake okĩte gũkũ bũrũri-inĩ agathitanga abithaa aya nene anage thirikari na koiga no nginya mamũcokerie hathara ĩrĩa athire na ningĩ mamũcokerie hathara ĩrĩa athiĩte nĩ gũkorwo thũgũrĩ ĩno ndĩna gĩkinyanĩra. Maya nĩ maũndũ maratarĩrio na maũndũ maya magatuonithia he kĩũndũ gĩkĩ kĩa thiganaguo gĩa gũthigana a Kenya kĩathiaga na mbere na kũrũmbũywo. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, no kũrĩ na kĩriga kĩnene kĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũhunjia wa kanitha wa Catholic wĩtagwo Father John Maina. Rĩu nginya riboti ya postmortem kũratuĩka ndĩrĩ rauma. Riboti ĩno ũkariga nĩkĩ kũratuĩka ndĩrĩ rauma, na borithi rĩu nĩ kũratuĩka nĩ ũndũ wa riboti ĩno ya postmortem gũtuĩka atĩ ndiumĩte. Rĩu nĩ mathuthuria ndeto ya gĩkuũ gĩake kũhĩtũkĩra aira arĩa kũratuĩka nĩ monete Father Maina mahinda-inĩ make ma mũthia. Ndeto ici igathiĩ na mbere na kũrigithia andũ tondũ timu ya borithi arĩa marathuthuria gĩkuũ gĩkĩ gĩake kuma kũrĩa Gilgil Police Station, timu ĩno nĩ ĩroiga atĩ Father Maina aheirwo thumu, atĩ nĩ poison aheirwo. Ona ndeto nĩ ĩroiga atĩ Father nĩ ahanyũkĩtio thibitarĩ nĩ mũndũ wa nduthi kĩndũ ta thaa 5 rũcinĩ rwa Mei 15, na atĩ Father we mwene nĩ erĩte mandagĩtarĩ acio atĩ nĩ thumu aheo. Acokire gũkua akĩheo ũrigiti. Mũtwarithia wa nduthi ũtarenda kũgwetwo nĩ aroiga we oimĩte girigiri kũgũra spare parts, na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩonire mũndũ wa mũrũgamagia na hinya mũnene na akĩonwo nĩ mũndũ wĩ hatĩka-inĩ. Arũgama nĩ manionire nĩ mũndũ warĩ na mĩtangĩko, na mũndũ ũyũ nĩ acokire kũmwĩra atĩ na tha mũhanyũkie thibitarĩ tondũ nĩ aheo thumu kana nĩ aheo poison. We mũtwarithia wa nduthi aroiga atĩ mena mũndũ ũngĩ o wa nduthi nĩrĩo macokire kũnyitana makĩhanyũkia mũndũ ũyũ thibitarĩ, na matiacokete kũmenya mũndũ ũyũ nĩ Father Maina. Macokire kũmenya thutha-inĩ atĩ mũndũ ũrĩa mateithĩrĩirie kũhanyũkia thibitarĩ arĩ Father Maina, no magĩcoka kũigua atĩ Father Maina nĩ akua. Mũndũ wa nduthi akoiga we ekaga maũndũ maya agĩteithia mũndũ onete na thĩna ona atekũmenya mũndũ ũyũ no mũndũ ũyũ wa nduthi no aroiga atĩ Father Maina no onekaga nĩ arĩ na nguraro mũtwe mwena wa ũmotho, na atĩ Father nĩ arĩ na iratũ open. Ũguo nĩ mũndũ waimĩte ta mũndũ wathiĩ handũ hakuhĩ na ndarĩ na thimũ. Borithi oho nĩ maroiga atĩ Father Maina nĩ ahithũranĩirie maũndũ kũrĩ mũrata wake, atĩ Father Maina atanakuo he mũrata wake erĩte na akamwĩra nĩ arona arĩ na ũgwati tondũ nĩ oigĩte atĩ nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩrwo. Oho nĩ kũratuĩka atĩ Father nĩ erĩte mũrata ũyũ wake atĩ nĩ amũkĩrĩte ciringi 400,000 kuma kũrĩ Deputy President wa tene Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na harambĩ. Gachagua nĩ athiĩte mũgeni wa Father hĩndĩ ĩrĩa kanitha wa Catholic ũyũ warĩ na harambĩ, na Father ũyũ nĩwe wanyitĩte Gachagua ũgeni. Maya nĩ maũndũ mekĩkire ciumia 2 mbere ya Father ũyũ gũcoka gũtuĩka nĩ akua. Ndeto ĩkoiga atĩ Father ũyũ nĩ erĩte mũrata wake atĩ hĩndĩ ĩyo ya harambĩ Gachagua nĩ amahete ciringi kana nĩ amũnengerete ciringi 400,000. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ kuma harambĩ ĩno Gachagua ndagweta nĩ arĩ mũgeni, atĩ no rĩo Father ũyũ ambĩrĩirie kumwo thutha, no gũgatuĩka atĩ andũ arĩa maramumaga thutha nĩ maroigaga atĩ Father amũkĩrĩte ciringi 4,000,000 na atĩ andũ aya nĩ maroigaga makorwo makĩgaĩrwo mbeca icio manengerwo ciringi 2,000,000. Father Maina nĩ kũratuĩka atĩ mũthenya ũyũ acokire gũtuĩka nĩ acemania na maũndũ maya mothe atigĩte ngari mũciĩ. Mũrata ũyũ wa Maina ũtaragwetwo nĩ aroiga atĩ thutha-inĩ Father atiga ngari na acoka kuma oro ũguo na iratũ open, atĩ nĩ acokire kũmũhũrĩra thimũ na Father amũhũrĩire thimũ ena kĩinaino na akĩmwĩra he andũ maramuma thutha. Oho Father nĩ kũratuĩka nĩ erire mũrata ũyũ wake atĩ andũ arĩa maramuma thutha nĩ maramwĩtia ciringi 2,000,000 na atĩ mamwĩtagia ciringi ici 2,000,000 maciendaga irĩ cash, maciendaga irĩ kĩmanjĩka. No rĩu ndeto ingĩ iroiga atĩ Father Maina nĩ aratindĩkagwo mũno nĩgetha acokie ciringi 2,000,000 iria kũratuĩka atĩ ciarutĩtwo akaunti-inĩ ya parish, atĩ na kũratuĩka mbeca ici ikĩrutwo akaunti-inĩ ya parish, atĩ andũ angĩ arĩa metagwo co-signatories andũ acio atĩ matiekĩrĩte thaĩri kana andũ aya matioi. Na ndindĩkano ĩno yathiĩ na mbere mũno, nĩ kũratuĩka atĩ mbeca icio ciarĩ cia kũgũra ngari, no ndĩrĩ ĩno nĩ yacokire kũharagana. Ndindĩkano ĩno yathiĩ na mbere mũno Father nĩ endaga gũcokia mbeca icio, na ningĩ gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ endetie ngari yake personal akamĩendia ciringi 720 na agacoka agakomba mũrata ũyũ wake eraga maũndũ maya mothe, akamũkomba ciringi 150 nĩgetha agĩcokie mbeca icio ciothe. Kĩriga kĩngĩ kĩho
nä tono yothe ndakorwo ndatarä ĩgiĩ maũndũ ma postmortem ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ũthuthuria wa postmortem ndũrĩ ũroima ona gũtuĩka ũyũ nĩ ũthuthuria wekirwo thikũ ithatũ hĩtũku. Famĩlĩ ya father nĩ ĩroiga matirĩ maramũkĩra maũndũ megiĩ postmortem nĩgetha kũmenyeke wega nĩkĩ gĩkĩ kĩamũragire, na famĩlĩ nĩ ĩroiga gĩkĩ no korwo nĩ kĩũndũ kĩrahithũranio kana kĩrahithanio tondũ postmortem ndĩbatiĩ gũkorwo atĩ nĩ thikũ ithatũ gũtirĩ kwamenyekana wega nĩkĩ kĩgirĩtie postmortem ĩno results cikorwo cikiumĩra na andũ aya matirĩ maramenya mũndũ wao nĩkĩ kĩamũrĩire. Maũndũ maya magathiĩ na mbere na kũgĩa na kĩriga. Riboti ingĩ nĩcioigaga atĩ nĩ arĩ na nguraro ĩhana tarĩ yakũrathwo, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrahota gũtĩtĩrithia ndeto icio wega, no maũndũ makonania nĩ ta thumu ahetwo. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Rĩu thirikari ya Amerika nĩ ĩrabanga kũrũgũria gĩkothi kĩerũ kĩa jeshi ya kuma kũrĩa Latin America. Gĩkĩ nĩ gĩkothi gĩgũthiĩ kũrĩa Haiti nĩkuo Kenya ĩkoretwo ĩkĩng'eng'ana na mĩkora ĩrĩa ĩtagwo ya maitho matune, na ĩno nĩ mĩkora ĩhũthagĩra matharaita mahiũ. Jeshi ĩno ya Latin America kũratuĩka ĩgũthiĩ ĩrĩ kando rungu rwa OAS kana Organization of American States. Mission ĩno ĩrathiĩ na mbere, ĩno ĩtongoretio nĩ Kenya ĩrorete gũkinya mũthia. Nĩ kũratuĩka atĩ ĩtigĩtie mĩeri ĩtano, ona gũtuĩka atĩ nĩ gwetereirwo itua rĩa kana ĩno nĩ gũtuĩka mission ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere rungu rwa UN. No haha hena nganja tondũ Russia na China itirenda mission ĩno ĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ gũtuĩka mission ya UN, na mission ĩno ndagweta ya OAS. Jeshi iria ĩgũtũmwo nĩ kũratuĩka nĩ jeshi hamwe na cia America, Brazil, Uruguay, Costa Rica, Argentina, Bolivia, Paraguay, ũndũmwe na jeshi ya Colombia, Chile na bũrũri wa Venezuela. No mĩbango ĩno ririkane no yabangĩtwo mbere nĩ president ũrĩa wĩrĩga kwehera gĩtĩ-inĩ Joe Biden, na mabũrũri maya mothe ndagweta nĩ maregire gũtũma jeshi yamo. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Biden acokire kũiguithia bũrũri wa Kenya wĩtĩkĩre gũkorwo gĩtongoria mission ĩno, na Kenya hĩndĩ ĩyo nĩguo yehotorire kiuga nĩ gũtũma borithi matanyihĩire 1,000. Kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ kana Donald Trump, president ũrĩa wĩgĩtĩ-inĩ kũrĩa America, nĩ akũhota kũiguithia mabũrũri macio mothe ndagweta nĩgetha metĩkĩre gũtũma jeshi. Ngathĩti ĩno ĩroiga mũbango wa mabũrũri maya gũtũma jeshi warĩ oho, no mabũrũri maya makĩrega, marega. Kenya kiuga niĩ nĩ ngũthiĩ, na nĩkĩo twacokire gũtuĩka atĩ twatũmire borithi aitũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ rũhonge rwa NSSF, rũhonge rũrĩa rũigaga kĩgĩna kĩa aruti a wĩra kĩa ritaya, nĩ kũratuĩka atĩ NSSF no ĩkorwo nĩ ĩtũmĩte ciringi birioni 12 cia aruti a wĩra inyue maĩ nĩ ũndũ wa ũgũri wa treasury bonds na njĩra ĩrĩa ĩratuĩka nĩ njĩra ĩrĩ kĩriga. Auditor General nĩ aroiga atĩ NSSF yagũrire bonds icio ĩgĩcigũra goro, ĩgĩcoka gũciendia raithi, na haha nĩho haracoka gũtuĩka atĩ ciringi birioni 12 cia aruti a wĩra, mbeca ici no gũgĩkorwo nĩ inyuĩte maĩ. Mũthenya wa ira managing trustee wa rũhonge rwa NSSF etagwo David Koros ona ndanahota gũtarĩria maũndũ ma thũgũrĩ ĩno, no Koros nĩaretĩkĩrire, aroiga nĩ magũrire bonds ici magĩcigũra goro, magĩcoka magĩciendia raithi birioni 12 mbeca cia aruti a wĩra, no gũgĩkorwo nĩ inyuĩte maĩ ihinda-inĩ rĩu. Nĩ kumbũkĩte atĩ haro iria irathiĩ na mbere cia University of Nairobi, ici nĩ haro irathiĩ na mbere na kwehĩrĩria tondũ mũgũnda wa university ĩno, no ũyũ nĩ mũgũnda mũnene wa makĩria ma ciringi birioni 211. Nĩ kũratuĩka mĩgũnda ĩno ya university nĩyo ĩracemwo ona ĩngĩ, nĩ kũratuĩka nĩ mĩgũnda ĩrĩkĩtie kwĩhurĩrio nĩ andũ. University of Nairobi nĩyo kũratuĩka ĩrĩ ũtonga mũnene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, na ũtonga ũyũ nĩguo kũratuĩka ũracemwo na nĩguo ũtonga ũrenda kwĩgwatĩrwo. Tayari nĩ kũratuĩka atĩ mĩgũnda ĩmwe ya university nĩ ĩrĩkĩtie kuoywo na ĩkendio, na ĩngĩ ĩgacoka kwĩgwatĩrwo nĩ andũ mena uge na andũ anene thirikari-inĩ. Mĩgũnda ĩmwe kũratuĩkererwo nĩ gũkomborithio, no kwarorwo ĩno nĩ mĩgũnda ĩrĩkĩtie kũiywo tayari, tondũ na maũndũ maya magũtuĩka atĩ mĩgũnda ĩno nĩ ĩkomborithĩtio nĩ maũndũ mekĩriga. Ta mũgũnda wa ĩka 2 wĩrwo Kabete harĩa hetagwo Spring Valley, kũratuĩka mũgũnda ũcio nĩ woetwo, no ningĩ gwacoka gũtuĩka atĩ mũgũnda ũyũ nĩ gũkomborithio ũkomborithĩtio o rĩngĩ. Mũgũnda ũyũ gwacoka gũtuĩka nĩ gũkomborithio na njĩra ĩkĩriga. Mũgũnda ũyũ ona ũgĩkomborithio wane na nyũmba ĩyo ĩkĩmomorwo, hagĩakwo petrol station, hagĩakwo nyũmba ingĩ cia gũkomborithio, na hagĩakwo nduka nene mũno. Majirani gĩcigo gĩkĩ ona nĩ marathiĩte igoti-inĩ makoiga matirenda petrol station hakuhĩ nao. Aya nĩ andũ matirenda mĩciĩ yao ĩkorwo ĩkuhĩrĩirio nĩ petrol station, kuo nĩ maranyũkĩte igoti-inĩ. Na mũgũnda ũyũ kũratuĩka ũnetwo andũ erĩ kana director a kambuni arĩa moete mũgũnda ũyũ, mũndũ ũmwe aretwo Yusuf Abdi Hussein, ũcio ũngĩ nake aretwo Omar Ibrahim. Mũgũnda oro ũngĩ kũrĩa mwena wa Spring Valley naguo kũratuĩka nĩ woetwo no kaneo kambuni ĩretwo American Tower Corporation. Kambuni ĩno nĩ ĩrethetwo kũrĩa kwa registrar, ĩno ĩretwo American Tower Corporation, ĩno ĩratuĩka nĩ ĩretwo mũgũnda ũngĩ wĩ kũrĩa
mwena wa Spring Valley yethwo kure kwa registrar wa kwandikithia maritwa na maundu megie biashara gutire kindu kiroima maundu waigwa ati gutire kindu kiroima kwa registrar maya nimo maundu mekikaga hindi iria kambuni ikoretwo iri andu ya andu megatu hindi no niguo uthiaga ugetha kambuni maritwa makaga kuma no riu haha hena guoya tondu kuratwika ona title ni ngejeru riu title ya coka kurorwo ti title ya university kwina title ngejeru irutitwo one kuga ni mugunda urikitie kwigwatirwo na ni mugunda hihi urikitie kuriyo mugunda ni wendetio mugunda ungi naguo kuratwika ati ni woetwo ni mugunda we Kilimani uyu ni wendetio mugunda uyu koragwo haria Kaya Hwe Road iyo nayo ni migunda kana ucio naguo ni mugunda wa yake imwe ucio ungi naguo woetwo ni mugunda kana ucio naguo ndagweta ucio wa yake imwe onaguo woetwo ni mundu utaramenyeka gwethu gutiramenyeka wega no woete ucio ngi naguo ni mugunda kuratwika naguo ni uritwo ni wa eka 10 kuria Kanyarire Kiambu no ni kuratwika ati hena eka ingi 40 ona cio ni cigwatirwo kuria mwena wa Roresho hena eka 100 mwena wa Kibwezi ni kuratwika ni iritwo hena eka ingi 20 kuria mwena wa Roresho na ni kuratwika hena eka ingi 6 cia mugunda wa university handu hetagwo Riverside thutha wa mukawa wetagwo dossier D2 ona kuratwika eka icio 6 ona cio kuria mwena wa Riverside ona cio ni iritwo gatheti no noiga maundu maria maratuma university ya Nairobi iture na bara ni migunda na utonga wa makiria ma ciringi bilioni 211 migunda eno niyo irario ni gucoka nigetha turore maria me gatheti ni ya The Standard ndugathiore mutambo ni turacokereria haya riu ndenda gukwira horo wa Nation Housing Cooperative Society anio marakurehera Taifa Gated Community ni secure estate mita 600 kuma Thika Mang Road thutha wa thukuru wetagwo Mary Hill High School ni kilomita 7 kuma Thika Road kilomita 10 kuma Thika Town na no ndagika tuge 50 ithari mwoguo kuma Nairobi CBD guku ni kundu kwega guku ni kundu ngiaka mucii waku wa gwiikara kana micii ya biashara tondu guku ni kundu ngiaka nyumba nginya ugicoke gutuika ni ukumiendia broti ya ithika thogora wa ihinda riri ni ciringi milioni 1.7 mena discount kuria ndore megukwo makirira cash na normally na mubango ati we no wambe kuriha kahora no heo nginya ihinda ria mwaka mugima fatani wambe uneane 30% iri deposit agiko we mumbeba wa Nation Sacco we no koroke heo 100% financing na baya ya thimu ni 0728 222244 0728 Jetagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, Petans My choice. Rucio rwa waki wa bururi we moko-ini ma mbeu njithi na nikio Petans Technical College twi mstari wa mbere ku equip the Gen Z with technical practical skills hari engineering courses ta automotive engineering, electrical installation, plumbing na oroho tugagutwara site cia mawira through our in-service training program iria iheaga muruto experience ya kuruta wira o agithomaga. Tosherere Kiambu Petans Plaza Limuru Githurai 45 Roiro Thika Naikuru Kayole Intekia May 2025 no irathie na mbere hura thimu 0707490390 Nabitine kiuraina ina jetereire thubu atweteire thubu ini niguo kwina heho guku ai ndagikurie ndawa ya heho ne ngima ya mutu wa Spencer matikinengere ya twendi munengere ya 50 ne kuri handehio Muikari wa Kawagware na matura maria marigiceirie gatano gaka twina giathi nawe ukocemania na team Sanjamoka na ohonegererio mwago ni Waithaka wa Jeni Tata Esi Triza Mamake Muraya DJ Gibule na Kufai Nejoene daetirie Otone mono de wa kuriganiro Gaya mtira kuriganiro Baki moto wakai Waibakerera danimo ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Kawagware BP turugamirĩirwo ni mutu wa Spencer Premium. Unaweza fanya mengi na simu ya 4G ukiwa na Safaricom. Hii ni fobizi yako, kupata wateja online, kusoma, kufanya homework virahisi na watoi, for streaming zile Alejandro, kupiga selfie kali ama kushare story na wamama wa chama, for YouTube, for TikTok, for video calls kama umemiss mom. It's 4G. Nunua simu yoyote ya 4G, jiunge na Safaricom upate free 5.5 GB data. Maisha poa ni digital. Keep on shining. Kameme
kayuka muingi tugithathaura magatheti. Aya, hore giga shokereria nigetha tuthinabe na kumulika maria me gatheti-ini twina ndagika mugwanja cia gukorwo tukimulika gatheti ya The Standard twambite na rugano rwa page 1 gatheti-ini no horo wigi Boniface Mwangi ni muhanarakati na ni muroiri wa ihoto cia mundu guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Gatheti-ino raiga uhoro wake ndũĩkaine kuma hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania na thinĩkĩrĩrio kũrĩ thirikari ya Tanzania nigetha ihithũranie kũrĩa Mwangi arĩ. Ĩno nĩ thirikĩrĩrio ĩrathiĩ na mbere. Mwangi mena mwanaharakati wa bũrũri wa Uganda wĩtagwo Agata Atuhaire marutirwo mukawa wao kũrĩa Dar es Salaam muthenya wa Jumatatu mathaa ma hwaĩ-inĩ na magĩcoka gũthio nao. Muthenya wa ira mutumia wa Mwangi wĩtagwo Jerry Mwangi nĩaroigaga ndarĩ na ũmenyo na ndoĩ maũndũ orona mamwe megiĩ Mwangi o rĩrĩa wanaharakati angĩ mararũrũnganĩte nginya ũbarũthi-inĩ wa Tanzania gũkũ Nairobi makĩenda kũmenya ũhoro wa ma nĩ marenda kũmenya kũrĩa Mwangi ahirĩtwo nĩ thirikari ĩno ya Tanganyika. Riboti cia muthenya wa iyo cioigaga atĩ Mwangi nĩaingatithĩtio kũrĩa mwena wa Tanzania. No Amnesty International ĩroiga maya nĩ maheni, riboti atĩ icio ti ciama na atĩ Mwangi mena ũyũ wa Uganda wĩtagwo Agata kũratuĩka bado mahingĩrĩtwo kũrĩa Tanzania no atĩ mahingĩrĩtwo matekũrekwo makorwo makĩonwo kana kwaria na mũndũ. Muthenya wa ira President wa Tanganyika Law Society wĩtagwo Boniface Mwangi muthenya wa ira nĩarandĩkĩte nenda-inĩ cia X ndũmĩrĩri na koiga Mwangi ona nginyagia muthenya wa ũmũthĩ arĩ o Tanzania na koiga ndarĩ moko-inĩ ma borithi ya Tanzania atĩ Mwangi ahingĩrĩtwo nĩ rũhonge rwa immigration bũrũri ũcio wa Tanzania. Mwangi nĩatũmĩte video atananyitwo na koiga abitha thirikari ya Tanzania atĩ meja wa rumu ya mukawa wake makĩenda kũmũnyita na o toguo ndoiga maya marĩ mathaa ma ũtukũ. Hĩndĩ ĩyo Mwangi nĩoigĩte na guoya wĩgiĩ ũgitĩri wake ta mũndũ kĩũmbe. Ũguo no tuge Mwangi we nĩ ta gũikio aikĩtio nditĩini, nĩ ta kũhingĩrwo ahingĩrĩtwo na njĩra ĩno ndĩramenyeka wega tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenya wega kũrĩa arĩ. Mwangi mena Agata marĩ Tanzania na mathiĩte kũrũmĩrĩra cira wa mũnene wa mũng'ethanĩro wa bũrũri ũyũ wĩtagwo Tundu Lissu ũrĩa nake ũhingĩrĩtwo na agacoka akahingũrĩrwo thitango cia ũthigani. Na ihinda-inĩ rĩu mũingĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu kũratuĩka wĩna matũkũya megiĩ mũrũgamo wa Minister wa Foreign Affairs Musalia Mudavadi maũndũ-inĩ maya mothe. Mudavadi ndaroneka ena bata na kũmenya maũndũ ta maya megiĩ Boniface Mwangi o rĩrĩa Mwangi nginya thaa ici ũguo ndagweta ndoiga ndoĩkaine kũrĩa arĩ ona gũtuĩka nĩ kũramenya nĩ ahingĩrĩtwo kana nĩ anyitĩtwo nĩ thirikari ya Tanzania. Mudavadi ndaroneka ena wendi wa kũmenya kana kũrũmĩrĩra maũndũ maya mothe. Mudavadi we ona Mwangi arĩ mũnyite aroneka agĩtetera president wa Tanzania wĩtagwo Samia Suluhu. Thengia wa Mwangi na andũ angĩ akweka gĩtĩo ta Martha Karua kũhingĩrwo kĩharo-inĩ kĩa ndege. Martha Karua ahingĩrwo kĩharo kĩa ndege agĩcoka kũingatithio mena hamwe na CJ wa tene Willy Mutunga nĩmekĩtwo maũndũ maya mothe no nĩ Mudavadi o rĩngĩ akoneka agĩtetera maũndũ marĩa Kenya matũngĩtio bũrũri-inĩ ũyũ wa ũgeni nĩ ũndũ ũtoĩkaine. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtaramenyekana wega kĩrĩa kĩngĩtũma Mudavadi eke ũguo na kĩũndũ gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere na kũrakaria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya na gũkoneka atĩ thirikari ya Kenya ndĩrĩ na bata na mũingĩ wayo, ndĩrĩ na bata na andũ wayo. Maita maingĩ thirikari nĩyo ĩtetagĩra na ĩgatetera raia ao hĩndĩ ĩrĩa maronio maũndũ ta maya no thirikari ya Kenya ndĩrĩ na bata na maũndũ macio. Mudavadi nĩoĩkaine atĩ ona hau kabere nĩanyitaga mbaru Kizza Besigye wa Uganda ũrĩa wacokire kũnyitirwo mĩgwate bũrũri wa Kenya na agĩcoka gũtwarwo kũrĩa Uganda kũrĩa akoretwo akĩherithĩka. Rĩu arũĩria ihoto ciao mũndũ nĩmaroiga atĩ Kenya nĩ kabekenia thirikari cia nanja handũ ha gũtetera ihoto cia andũ ayo. Suluhu aroigĩte a Kenya gũthiĩ gũthikĩrĩria cira wa Lissu atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũmwe na gũthoga maũndũ mao ma thĩinĩ na aroiga maũndũ macio ndekũmetĩkĩria kũrĩa Tanzania. Mudavadi akoiga nĩguo Suluhu araria ma na Mudavadi akoiga Suluhu araria kũringana na mitugo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthũka ya Kenya. Mudavadi aroiga Kenya nĩ magĩte mitugo na makaga mitugo biũ na atĩ Suluhu akiuga ũguo gũtirĩ maheni araria maũndũ marĩa me mama. Mudavadi rĩu aroiga atĩ we ndarĩ na bata na ũndũ ũngĩ o tiga Kenya na Tanzania gũthiĩ na mbere na kũgĩa na ngwatanĩro njega. Na Mudavadi akoiga a Kenya no nginya macenjie mitugo. Aroiga a Kenya nĩ kũnũnũrĩka manũnũrĩkĩte. Mudavadi nĩ arorĩtio kana nĩ arĩirie a Kenya arĩa maragereirio menyamarĩko kũrĩa Tanzania gũtarĩ mahĩtia marekĩte tondũ ti mahĩtia gũthiĩ gũthikĩrĩria cira no ndanonekana ena bata na maũndũ macio mothe o tiga kũria atĩ andũ aya a Kenya marathiaga gwĩka atĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Mudavadi nĩ ndĩracokire na ndirikania atĩ nĩ kũrĩ na ũiguano wa EAC wa kũhotithia andũ a mabũrũri maya gũceranĩra gũtarĩ na iremithia no aroiga ũiguano ũcio ndũtunyĩte mabũrũri ma EAC wĩyathi wa gwĩka maũndũ marĩa mangĩenda na maũndũ maya mekĩtwo Tanzania atĩ nĩ maũndũ marĩa Tanzania ĩrona nĩ magĩrĩire. Na njĩra nguhĩ Minister
wa Kenya wa maundu manaja ndari na bata na Kenya ona mangionera ruo mabũrũri-inĩ ma kwene. Ũndũ ũyũ nĩguo ũratũmĩte senator wa Nairobi Edwin Sifuna amake na orie andũ aya no amathurire angĩkorwo nginya kwarĩrĩria a Kenya matingĩhota kwarĩrĩria a Kenya. Senator wa Migori nake wĩtagwo Eddie Oketch nake akoiga Mudavadi nĩ tata namenya ũndũ oro no ũmwe wĩgiĩ EAC na akoiga andũ a mabũrũri ma EAC mena kĩhoto gĩa gũcera mabũrũri maya tondũ nĩ harĩ ũiguano ta ũcio bata nĩ andũ acio matigagĩkorwo mathiĩte gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ maũndũ ma wĩkinaĩ. Ũiguano ũyũ wa kweheria mĩhĩnga ya icera mabũrũri-inĩ maya nĩ ũiguano wakinyanĩirio mwaka wa 1999. Mudavadi ona korwo nĩ mũndũ ũremenya nĩ angĩũrĩtie gĩtũmi hasa kĩa andũ a Kenya kũhingĩrwo Tanzania na amwe gũcoka kuingatithio deportation ni angĩũrĩtie itũmi iria ciacũngĩrĩirie andũ aya amwe gũkorwo makĩingatithio bũrũri-inĩ wa Tanzania na amwe gũtuĩka nĩ manyitĩtwo nginya thaa ici ũguo matiramenyeka wega kũrĩa marĩ. Mudavadi ũrĩrĩkane no atuthũrĩte gĩcanjama mbere yo hĩndĩ ĩrĩa Kizza Besigye anyitĩirwo mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Orio gĩtũmi gĩkĩ gĩa Kizza Besigye kũnyitĩrwo mĩgwate gũkũ Nairobi, Mudavadi nĩ oigĩte atĩ mbere ona Besigye ndũĩkaine wega kĩrĩa agĩrĩte bũrũri-inĩ wa Kenya na agĩcoka agĩkĩra ndeto mũkonde akiuga Kenya nĩyo yateithĩtie Uganda gũkorwo Besigye nĩ akũnyitwo mĩgwate na atwarwo nginya kũrĩa Kampala na akiuga atĩ Kenya yekĩte ũguo nĩgetha ngwatanĩro ya Kenya na Uganda ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkũgitĩrwo. No nĩ oririo kĩũria akĩũrio Kenya angĩkorwo ĩna bata mũno wa kũgacĩrithia ngwatanĩro cia kĩmabũrũri atĩ nginya Kenya makĩgererio ruo atĩ Kenya ndĩkwaria nĩgetha ngwatanĩro ici itigathũke. Akĩũrio kĩũria angĩkorwo mwĩna bata na ngwatanĩro ici cia kĩmabũrũri mwarekereirie RSF nĩkĩ yũke Kenya gũtangatha atĩ nĩ ĩrenda kũgarũra thirikari ya Sudan. Hau akĩambĩrĩria kũrĩa mũkwa akĩambĩrĩria kuga nainai nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroiga ũyũ nĩ mũndũ ũtaremenya. Professor Gitire Naituri nĩ aroiga haha hena thĩna atĩ ĩno nĩ thirikari andũ mecagũrĩire andũ ayo nĩ maranyitwo na makahingĩrwo na makanyitwo na ta mĩgwate bũrũri-inĩ wa ũgeni na matironeka mena mahĩtia mekĩte na thirikari ĩbatiĩ kũmagitĩra ĩroiga atĩ nĩ wega andũ acio moneruo matirĩ na mĩtugo. Ũyũ akoiga haha he thĩna na ngĩthiĩ na mbere na maria me gatheti-inĩ no hinde-inĩ gatheti-inĩ roiga atĩ president wa Tanzania Samia Suluhu rĩu atĩ nĩ mũndũ wĩcambithĩtie thĩ yothe nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩa kũhingĩra na gũcoka kũingatithia andũ ta Martha Karua na Willy Mutunga. Aroria ndeto nĩ maroiga atĩ ona ithurano iria irorete gũkorwo igĩkwo bũrũri-inĩ wa Tanzania itironeka ihana ithurano tondũ atongoria othe a mũng'ethanĩro nĩ makoretwo makĩonio thĩna na magacoka kũnyamario na njĩra nene mũno. Maya nĩ maũndũ marathiĩ na mbere na gũthũka gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro tondũ ũngĩrora Uganda maũndũ marathiĩ na mbere oro ũguo ũngĩrora bũrũri-inĩ wa Kenya mũtaratara ũrĩa ũrendwo kinyanĩre no mũtaratara ta ũyũ. Ithurano cia Tanzania itigarĩtie o mĩeri ĩna. Suluhu nĩ amenyete ti hahũthũ na akamenya ti raithi gũcoka gĩtĩ-inĩ na nĩkĩo aragereria mũhũranĩri wa gĩtĩ gĩa kĩama gĩtagwo Chadema nĩ aramũgereria ruo na akamũgiria kũrũgama. Chadema nĩ ĩrĩtwo ndĩgakorwo ithurano-inĩ ici atĩ tondũ nĩ yagire gwĩkĩra kĩara mũtaratara wa mĩtugo ya ithurano. Ona ateti a mũng'ethanĩro gũkũ Tanzania kũratuĩka matinarekwo meke kambĩini. Suluhu ririkane ndarĩ athurwo nĩ mũndũ nĩ hĩndĩ ararũgama rĩa mbere oire wathani mwaka wa 2021 thutha wa gĩkuũ kĩa John Magufuli arĩ vice president wa Magufuli agĩkua agĩikarĩra gĩtĩ no ya gĩtĩ nĩ acokire kũigua gĩtĩ gĩkĩ kĩna cama na igua cama wa gĩtĩ gĩkĩ. Gatheti ĩno roiga nĩkĩo gũtarĩ ngero atangĩgera nĩgetha athiĩ na mbere na gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ. Lusu ena thitango cia ũthigani ahota gũkorwo agĩtuĩrwo kĩnyonga. Ũrĩrĩkane Lusu ũyũ nĩ mũndũ wonetio mathĩna tondũ mwaka wa 2017 nĩ arathĩtwo gũtuĩkaga arathĩtwo rithathi makĩria ma 10 ona riboti ingĩ ciugaga ahũrĩtwo rithathi 16. Ũyũ nĩ kũhonoka ahonokirio nĩ Ngai. Gũkũ Tanzania maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate no marathiĩ na mbere o tũrĩa maũndũ maya makoretwo magĩkĩka bũrũri-inĩ wa Kenya o tũrĩa maũndũ maya makoretwo magĩkĩka bũrũri-inĩ wa Uganda na kũratuĩka andũ arĩa makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na magacoka gũtuĩka nĩ magwo Tanzania tondũ andũ maranyitwo mĩgwate magacoka gũtuĩka nĩ magwo nĩ andũ arĩa makoretwo makĩmũrĩka thirikari na andũ arĩa maroiga maũndũ matirathiĩ wega kũrĩa Tanzania. Na ngĩthiĩ kũrĩkia na marĩa me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ rĩu kamĩtĩ ya NCIC nĩ ĩtĩte ũrĩa warĩ deputy president Gathũ wa Gachagua nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa ĩrerwo atĩ nĩ ya gwakania bũrũri. Mũnene wa NCIC nĩ okĩrĩire Gachagua na kũiga mĩario yake ya kuga 2027 maũndũ no mathũke nginya maũndũ marĩa mekĩtwo mwaka wa 2007 monekane mahana Christmas party kũringana na mĩario ya Gachagua. Ũyũ aroiga atĩ ĩno nĩ mĩario mĩthũku na kũiga mũndũ wĩna o mũndũ ndangĩringithania ikuũ cia mwaka wa 2007 na kĩrĩa kĩretwo atĩ Christmas party. Aroiga ndũngĩringithania maũndũ marĩa mekĩkire mwaka wa 2007
na Christmas party. Kobia ni munene wa ruhonge rwa NCIC ni arega miario teno ni yakwagira aria mahutirwo ni ngahi haici otha na koiga tutibatie kuriganirwo andu makiria magirie mwe nio macokire kukua hindi yo ya ngahi cia mwaka wa 2007. Gachagua roigite IBC igithoga kana ithithurano cia mwaka wa 2027 niko gathuka nginya 2007 yoneke ihana ta Christmas party. No Gachagua roiga wetingo yaracogera ni mukana araruta ithurano ingigathogwo maundu ni mathukaga na maundu no mathuke tondu history ni kuretwo igituono yoguo na koiga maundu ritarire no mathuke gukira uria mari mwaka wa 2007 ni tondu andu bũrũri-inĩ wa Kenya mena umenyo wa ati maundu no mathogwo na andu a Kenya mena marakara makirireirie. Gachagua gutikioikaine riria etitwo guthie mbere ya NCIC tondu NCIC ndinagwetanire mwitite no NCIC ni roiga ati ni raruta wira na honge ingi cia githirikari nigetha Gachagua tengerio ni undu wa miario ino aritie igie maundu ma 2007 ni gukoretwo na muhuhu ati Gachagua hota gukorwo akinyitwo na uyu ni muhuhu ukoretwo wiho kuma muthenya-ini wa Sunday gukinya hau macio mothe megatheti uguo niguo kuri na ririkane muthenya wa Friday kule Githurai ground